Gũkũ nĩ itũra rĩa Kamwanya kaũntĩ-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũingĩ ũtũngirwo nĩ mbu andũ a itũra makĩaga gwĩtĩkia mũthuri ũmwe na mwarĩ nĩo manyitire itemi njũragano-inĩ ya nyina wa mũndũrũme ũyũ. Oi, tondũ nĩ ũiguaga mahoya ma andũ arĩa atheru. Ngai witũ nĩ ũiguĩte ihoya. Oh, it's an answered prayer. Mwathani inyuĩ mwĩ haha mwĩna ũira atĩ Ngai nĩ ekaga. Oh, Ngai nĩ ũhingagia mahoya. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ manyitanĩire na mwarĩ gũtabania njũragano ĩno na muoroto mũnene warĩ kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ wa cũcũ wa mĩaka 74. Ngai nĩ ũiguaga ihoya rĩa andũ arĩa atheru. Na tondũ nĩ ũiguĩte ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkahingũria hitho ĩno. Mũndũrũme ũyũ na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Patrick Gatimũ na mwarĩ Mercy Wangari matabanirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku na thutha wa mũthuri ũyũ gũikio ngono kiumia kĩhĩtũku nĩho mũirĩtu wake eyumĩririe na kumbũra nĩo moragire cũwe. Riboti cia kwĩhokeka irauga umbũri-inĩ wake erire maabithaa a borithi anyitire itemi njũragano-inĩ ĩno kuona nĩonaga cũwe tarĩ we mũhĩnga harĩ ithe kuoya indo cia gukawe. Kuna moja nimetoa inakaribia na hii. Hii umevaa. Masi, hebu angalia, ni hiyo? Sio? Maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũrĩa ũmũthĩ matinda makĩmomora cioro nĩguo kũhithũkia mamwe ma matharaita marĩa mahũthĩkire njũragano-inĩ ĩno rĩrĩ kĩriga kĩnene gĩthiũrũrũkĩirie itũra rĩrĩ. Andũ arĩa atheru. Ngai witũ nĩ ũiguĩte ihoya. Oh, it's an answered Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Ngai Njũgũna. nĩ ekaga. Oh.